Tena mwiletu wetagwo wa Nyarari ndamumitire just a week ago na ni mundu ingienda collab shoulders nake koguo ni gwenda o ndagika igiri tu introduce to twacokia kameme kigongona-ini tugugicokeria atungatĩri acio ndatiga na tutiri undu ungi tugwika. Mwathani agocwo. God is good. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mundu nĩ mwega. Rimwe na rimwe mundu nĩ kĩ? Mundu ndakoragwo mwega hĩndĩ ciothe tondu twĩ rĩũmba rĩa Ngai na rimwe nĩ tũhĩtagia na rimwe nĩ tũhĩtagĩria andũ na tũkahoya Ngai atũrekere. Njĩtagwo wa Nyarari. Niĩ ndũire kuo no nĩ hĩndĩ mũrakĩmenyire ndakĩhonokia mũtumia ũmwe no ti kuga ndĩmũhonokania ta ĩci na ngwĩciria kĩũndũ kĩu kĩrokire kĩrathukathukia no ndirĩ ndĩrathukathukia. Ngai thĩ mũtirakĩona no ndũgamĩte tondũ twĩhokaga Ngai na Ngai atanamba kũrathima we ambaga akongania thũ agakũrehera thũ. There is no way God can set a table in the presence of no enemy. You have to acquire the enemies first. Praise God. And this is a true definition of what God can do. Before we came here, we acquired so many enemies. We were told we cannot even get a visa. We were told so many things. But look at where we are. We are dining with the kings and queens of United Kingdom. Praise God. You know you are in the land of kings and queens. For us, Ben and I, we are here because we are seeing kings and queens in the land of the Queen. Praise God. Bishop Ben and I come from a very, very long journey. Gumuririkanagia mothe kwi hindi twekire igongona St. Andrews long time ago. Okay, hora. Oya twathire utarabes. Ben yajuragie ajoina magutire ingĩ uhithĩte. Kamwĩra niĩ ici no cio mbia iria tuona na kwaihũrĩte piũ tukiũrania Ngai no tũgatonga. Tukĩrana no tũgatonga tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũtongoria twĩnaguo na tũkuaga nĩ atĩ twĩna ũgima wa mwĩrĩ, twĩna andũ matwendete, nĩ tũhotete gũthomithia ciana citũ. Gũtirĩ ũtonga mũnene ta thayũ wa ngoro. Maya mangĩ mothe nĩ matũhũ na makĩria ũtonga wa gũkorwo wĩna Mwathani, atĩ ũceraga na Mwathani ndagũtigaga. Ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũiku atĩa mũnene biũ. Ngai amũrathime. Thank you so much. This lady and her team has hosted us so well. We feel so good. We feel honored. Tũrona ta tũngĩhoya kura gũkũ. Amen, amen.